Ithatu mbura ya mũiyũro kũraga andũ atatũ Meru, Mombasa na Kilifi na gũtharĩria gĩcikaro. Our tolerance for corruption therefore is absolute zero. President Ruto gutetera magoti maria agathikire muingi agitongoria ukungweri wa rihi a magoti. Muthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatu kuhunduka na muciĩ thutha wa gutirihia icera ria thikũ 4 bũrũri-inĩ. Athuri aria matongoragia kiama metagwo athuri a horio kana athuri a mburi igiri. No riu egutuika muthamaki iguru wa athuri acio. Njoroge wa Kiruba kukindirwo ta muthamaki wa Gikuyu kabine igongona-inĩ rĩihũrĩte ũgemu na ndũhiũ. So kiria gatho cia mwanya ni gutwihoka na kunyitanira na ithuĩ twĩũtarĩria ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra muthenya wa ũmũthĩ ngĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 3 niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ mũthenya ũrĩa watinda na mbura kũndũ gũtiganĩte, andũ aingĩ nĩ maurĩirwo mũno magĩthiĩ mawĩra-inĩ na makiumĩra, tũkĩhoka atĩ no watindia thayũ. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kenyanjui, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Rĩu tũingĩre mohoro-inĩ. Tukiambĩrĩria mohoro maitũ tũrambĩrĩria na riboti ya kĩeha kũrĩa andũ atatũ nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩraura mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Mũndũ ũmwe akuire thutha wa kũmomokerwo nĩ nyũmba itũũra-inĩ rĩa Kisauni kaunti-inĩ ya Mombasa, ũngĩ agĩkuĩra kaunti-inĩ ya Kilifi na wa gatatũ akua mwena wa Tigania kaunti-inĩ ya Meru. Jabi wa Jao no ũratwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩno. Makiria ma family igana rimwe itigitwo itari na wikaro thutha wa kuobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ mwena wa Tigania kaunti-inĩ ya Meru. Kũratuĩka mbura nene ĩraringanire ũtukũ wa gũkia mũthenya wa gatano na gũcũngĩrĩria mũiyũro wa maĩ ũrĩa rĩu ũtigĩte aikari matarĩ ona kĩ. Aikari maratarĩria kĩgirĩko kĩrĩa marĩ nakĩo kumanagia na mbura nene kwĩhĩrĩria mwena ũcio, aingĩ ao rĩu makiumagara gwetha ũteithio na wĩikaro kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Maji naingia kwa maboma. Sasa ile maji imeingia kwa maboma, unahamia kwa jirani yule yako karibu. Maji na wafuata mpaka huko. Kwa hatuna chakula yote ilienda na maji. Watoto karibu wasombo na maji. Munini wa komishona wa Tigania ya ithũĩro Faith Murage ahinyĩrĩirie aikari gũikara marĩ maitho na gwĩthema na mogwati marĩa mangĩrehwo nĩ mbura nene. Murage eranĩire atĩ thirikari nĩ gũteithĩrĩria family iria ihutĩtio nĩ mwaraho, gũkũ aikari makĩhoya ũteithio wa irio na indo ingĩ cia mahũthĩro. So tujiepushe na hiyo mikasa because ajali ni ajali na inafanyika, si ndio? Hiyo maji vile nasikia ilikuwa asubuhi mapema. Ukipata mto kama sasa hii barabara iko na hapa, kweli imekuwa barabara, sio? Umeamuka umekuta ni mto. Don't insist. Na kuo kaunti-inĩ ya Mombasa aikari marateta nĩ kwaga gũkorwo na mĩtaro ya gũthereria maĩ, marĩ na guoya atĩ mĩaraho ĩno nĩ kũmarehera mĩrimũ na gũtheraria mĩhang'o ya ũkui na ũkinyanĩria. Ni mengi, kwa hivyo serikali ifanye bidii kutafuta njia, yani njia nyingi ndio wakati kama huu wakabiliane nao. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Jabi wa Jao. Thegio Jabi. Na rĩu tukĩmũrĩka cia ũngania wa magoti, President William Ruto orĩtie maabitha a rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA metie a Kenya magoti na njĩra cia gĩtĩo nĩguo makinyanĩrie muoroto wao. Akiaria hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra kiumia kĩa rĩhia magoti kaunti-inĩ ya Mombasa, President augĩte kũrĩha magoti no njĩra ya mũmwe ya gũteithĩrĩria a Kenya mekũre ukombo-inĩ wa gwĩbocia ciande-inĩ cia mabũrũri mangĩ makĩenda ũteithio wa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria wa bũrũri. Ihinda-inĩ o rĩu arĩa mekĩte wega makĩria ũrĩhi-inĩ wa igoti nĩ matugĩtwo. President William Ruto nĩ akathĩrĩirie rũhonge rwa ũngania wa magoti akiuga nĩ rĩteithĩrĩirie gũkinyanĩria mĩbango ya ũkũria thirikari-inĩ, na nĩ ũndũ wa ũguo thirikari ĩgũkinyĩra o bau na kũnyitia mũcibi ona makĩria. I urge all Kenyans to respect and honor those amongst us who perform their part in supporting national development by voluntarily paying their taxes and encourage those who have not
to register and obtain KRA personal identification numbers and join the ranks of our patriotic mashujaa who keep the wheels of our development in motion. Akiaria bidi ya igongona ria gukungwira aribi a magoti, Ruto orite rubonge rwa KRA gwitagia a Kenya magoti na njira ya gitio amumaga gwika uguo matikinyanirie kioneki kiao na Kenya nimekugonderera uribini wa magoti. And as I have said, it doesn't have to be punitive, it doesn't have to amount to harassment, but we must be firm, we must be decisive, and everybody must keep their part of the bargain. Kurumirira itetari ya muingiri ya KRA kuribagia ageni aria maraingira bururi-ini igoti ria indo iria makuite ciakiria dora $500 kana ciringi 75,000 ikinya riri ritungitio ni mawoni ngurani. No new taxes have been introduced, and that the process of our entry points is smooth and diplomatic, and the customs officers of the KRA have been instructed to ensure this remains the process that is also seamless and should not mishandle our visitors and travelers. If we have a restrictive environment that goes against your message out there that Kenya is open to do business, that we can come here visa-free and do business for the Republic of Kenya, maybe those people might choose to go to other countries, or our brothers, the hardworking brothers and sisters in the diaspora who bring so much money in terms of remittances might not feel so much happy to come back home. Ona gukiri ugwa president ni abete mukana kaboni iria itarariba magoti agiciera matuko macio ni matare. Let me encourage all of us that what KRA is doing is not about KRA, it's about us. It is our responsibility, all of us as Kenyans, to make sure that each one of us pays tax. Muige orete kuriba magoti kuona no yo njira ya mumwe ya gwikura bari kwibose cia ndeini cia mabururi mangi ni gugukinyaniria tabarira cia ukuria. Ngeribotera Inoro TV, Jetago Masi wadia wa Murithi. Thegio Mase wadia ni ripoti ona riu tukimurika shigi ishara ya King Charles, muthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatu mari na mutumia wake Queen Camilla ni matirihete ishara ria uriathi kuinya guku bururi-ini na magacokereria bururi-ini wao. Ishara riri riria rirathiururukiirio ni ciuria nyingi ciigie wathani wa Ngeretha hindi ya kuruira wiyathi rirari ria kumatia andu gatagati ka mabururi maya meri. Na toria Mwangi wa Maina aratariria muthamaki mari na Queen ni macerere kundu gutiganite tauni-ini ya Mombasa thegia brane nere yatinda ikiura. Muthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatu mari na mutumia wake Queen Camilla metiriria burane ne tauni-ini ya Mombasa muthenya wao wa kana guku bururi-ini uria matirihete ishera riao. Muthamaki ambiririe na gucera muthigiti-ini wa Manthri uria niguo muthigiti mukuru muno Afrika ya irathiro. Muthamaki ni aranirie na ahunjia a Gĩithĩramu atanacoka gucemania na ngwatanĩro ya atongoria a dini itiganite kanitha-ini wa Anglican wa Mombasa Memorial Cathedral kuria ageire na miario ya guthingatithia thayo bururi-ini hamwe na kurimira urumwe. Muthamaki acemanirie na atongoria a Gĩkristo, Aithĩramu, ohede, arafu hamwe na atongoria a dini cia kĩndũire. Mama wa Kenya asipenda maendeleo, mama wa Kenya. Nake Queen Camilla acemanirie na gikundi kia sauti ya wanawake horo-ini ya Tononoka kiria giteithagiriria atumia aria manyamaritio kimwiri. Queen ni atũgĩrĩtie wĩra uria urarutwo ni gikundi giki hamwe na gucemania na atumia aria matũngĩtio haro cia kunyamario kimwiri, mucemanio uria uharĩrĩirio keheri-ini. Thutha ucio muthamaki Charles wa gatatu mari na Queen macokire macemania Fort Jesus iria yakirwo makiria ya miaka 400 mithiru kuria mbirarũ cia Italiano na Portugal ciang'ethanagira wathani wa mukoroni utanatamba guothe bururi-ini. Muthamaki mari na Queen ni makenereire mihang'o ya kugitira kigucĩrĩrio giki. Eri ni mahaicire tukutuku irahuthira hinya wa thitima iria yuma imaceria tauni-ini ya Mombasa indi mbura nene yathingithia mubango uyu. Muthamaki mari na Queen Camilla merekeire imwe kwa imwe nginya kiharo-ini kia ndege kia Moi kuria manyitirwo geni ni President William Ruto
marĩ na mũnini wake Rigathi Gachagua kũrĩa maugĩirwo horo na thutha ũcio kũmbũka nginya Ngeretha. Hĩndĩ ya icera rĩao mũthamaki nĩ aronanirie kwĩrira gwake kumana na menyamarĩko ĩrĩa mbirarũ cia Ngeretha ciatũngirie Kenya hĩndĩ ya kũrũĩra wĩyathi. Ĩndĩ ndanahoya ũrekeri kana gwathana arĩa mahutirio marĩhwo. Makĩria ya Agĩkũyũ 100,000 nĩ moragirwo nĩ mbũtũ cia Ngeretha makĩrũĩra wĩyathi. Icera rĩa mũthamaki Charles wa gatatũ marĩ na Queen Camilla rĩrarĩ rĩa mbere gũkũ bũrũri-inĩ kuma atuĩka mũthamaki, na icera rĩa mbere bũrũri-inĩ wathagwo nĩ thirikari ya Ngeretha. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio Mwangi nĩ riboti ĩyo ya mũthamaki wa Ngeretha. Rĩu tũrore ya mũthamaki Mũgĩkũyũ. Gwatinda ngemi na andũ hiũ Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado thutha wa athuri a kĩama gĩa kũrathima na kũneana matonyo ma ũtongoria kũrĩ mũthamaki wa mbere kaunti-inĩ ĩyo thutha wake kũrĩkia ikĩro ciothe iria ibataranagia nĩguo mũthuri atuĩke mũthamaki rũrĩrĩ-inĩ rwa Mũgĩkũyũ, kana na rĩtwa rĩngĩ mũthuri wa matathi. Njoroge wa Kĩrumba augĩte ndũkoragwo wĩ ũndũ mũhũthũ kĩama kũhĩtũkia mũndũ atuĩke mũthamaki, akiuga nĩ ũndũ gũteithĩrĩria rũrĩrĩ na ikĩro kĩnene amu rĩu Mũgĩkũyũ kabinĩ nĩ arĩkoragwo na wa kũmũtongoria magongona-inĩ make na makĩria harĩ gũtambia ũndũire na mĩikarĩre ya Mũgĩkũyũ kũrĩ njiarwa. Njenga wa Wambui auma igongona-inĩ rĩu na ĩno nĩyo riboti yake. Nĩ igongona rĩambĩrĩirie mũthenya wa gatano kĩroko tene, athuri a kĩama magĩtũngana gĩthaka gĩtherie na gĩkarathimwo mwena wa Kiserian gũkĩria ikĩro cia Njoroge wa Kĩrumba kuma gĩkĩro kĩa mũthuri wa Horio na kũmũtua mũthuri wa matathi, kana na rĩtwa rĩngĩ mũthamaki wa kaunti ya Kajiado rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ. Rĩu tũkũmũtungĩra matathi ũmũthĩ nĩgetha agĩtongoria athuri arĩa angĩ othe, na wĩra wake mũnene nĩ magongona marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ arũmbũyagia hingo ciothe. Kajiado nĩ bũrũri wa ũgeni, kwĩna ũkabi, kwĩna Gĩkũyũ. Rĩu nĩ ũndũ wa kũrorwo nĩ kabira icio cierĩ na iria ciĩkuo, nĩ arorotwo akerwo ũyũ nĩ mũthuri mwega. Thutha wa mathaa matanyihĩire 6 magĩtabania mahoya na magongona matiganĩte, Kĩrumba akauma mũthamaki. Gũkũ magĩthiũrũrũka matũra matiganĩte o kabinĩ makĩinaga nyĩmbo cia ũndũire wa Mũgĩkũyũ kũnyita ũgeni mũtongoria mwamũre. Ũrĩa ũtigĩte ndũrĩrĩ itiganĩte cio kabinĩ igegete kumana na mĩhumbĩre yao. Na thutha wa gũkinya kĩharo kĩrĩa kĩrehete hamwe Agĩkũyũ kuma kona ciothe cia bũrũri wa Kenya, makamba kũhoya marorete kĩrĩma, mahoya marĩa matongoretio nĩ mũthamaki wao mwerũ. Na nĩo mataraga athuri arĩa matongoragia kĩama metagwo athuri a Horio kana athuri a mbũri igĩrĩ. No rĩu egũtuĩka mũthamaki igũrũ wa athuri acio. Na njũĩ ruga icio cierĩ Gĩkũyũ na Gĩũkabi, na nĩ ndĩgeragia kũnyitithania andũ acio erĩ thĩinĩ wa mũhaka-inĩ wa Kĩambu na Kajiado. Makorwo me kĩndũ kĩmwe nĩgetha mbara iria ikoragwo iho cia mwena wa Gĩkũyũ na Ũkabi kana ũici ũrĩa ũgĩaga wa ng'ombe nĩ tũregeragia kũmaiguithia, tondũ ona rĩngĩ nĩ mathiaga gũkagĩa hatĩkano ya mĩgũnda. Rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ maugĩte gũkoretwo na thamaki 5 na Kĩrumba egũkorwo wa gatandatũ, no wĩra wake ti mũndũ o wothe ũngĩũruta. Arĩa mena twana twa tũhĩĩ tũrenda kũrua nĩ tũgakorwo na irua mweri 11 mweri ũyũ tũrĩ. Koguo irua ritũ tũkĩruithia nĩ tũkwamũnyaka mũnene mũno, tondũ twĩna mũthamaki ũrĩa ũkaruta igongona rĩa ciana, tondũ noigua tũthia tũgeta Kĩambu tũgeta kũrĩa kũngĩ twĩna mũthamaki, nao nĩ mararuithia tũraruithia. Ũcio rokire wa mũthũngũ kũthera kiugo mũthũngũ na Mũafrika arakorana niĩ rĩrĩa mũthenya wa kũharĩrĩirio ndĩtikuonania hararĩ gĩtũmi na harĩ kĩrathimo. Niĩ hakwa no gĩkeno tondũ rĩu twĩ hamwe na King, na angĩũka gũkũ no nyende gũthiĩ kũmũcerera angĩkorwo hakuhĩ ingĩona ihinda ndĩmwĩre ona niĩ ndĩ King wa Kajiado.
nĩ igongona rĩtuĩkĩte kĩrorerwa gũkũ kabine. Athuri a kĩama makiuga nĩ ũndũ gũteithĩrĩria gũkorwo makĩhunjia ũndũire na mĩtugo ya Ũgĩkũyũ na mũno makĩria kũrĩ njiarwa igũka. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kajiado, Stagwo Jenga kwa Boi. Thegi Jenga wa Boi nĩ gũtũharĩria riboti ona rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũteti. Atongoria amwe arĩa manyitaga mbaru ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ morĩtie atongoria othe bũrũri-inĩ mahunjie ũrũmwe na wĩiguano wa bũrũri matagũthutũkania andũ na mĩthingi ya kĩũteti. Makiaria igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũini wa nyĩmbo cia motaro mũhiko Nebstar gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Eugene Wamalwa, Maina Njenga na George Wajakoya maugĩte Akenya aingĩ nĩ maragerera moritũ kumana na thogora wa igũrũ wa irio na indo cia mabataro. Maugĩte nĩ maranyita mbaru mĩario ya wĩiguano gatagatĩ ka mwena wa thirikari na mwena wa ũregani. Mmoja ama mawili ni yetu sisi zote. Awe Western, Nairobi, Kisumu, everywhere. Let us share the resources of this country equally. Kwa Kikuyu tunaweza kuwa na chakula nyingi sana, lakini lazima tutafute watu wa kuuzia. Tutaweza kuwa na warembo wengi sana, itabidi tuwauze kila pahali. The way you lived 500 years ago, the way you are living, you live during Moi's time, you are going to live and you'll see over this thing, and your destiny ni ile watoto wa Israeli. And therefore whoever mtu yoyote ambaye anafikiria anataka kuwa rais wa nchi hii lazima aje alale achapwe viboko hapa mlima Kenya. Na Wakenya wote wanaumia. Kule Bomas we have said, as we sit, we want to rise above partisan politics so that we put the people of Kenya who are suffering above our partisan politics. The answers we are seeking are not Kenya Kwanza answers or Azimio answers. We are seeking the right answer for every Kenyan ambaye ako taifa letu na ana uzito na ako anaumia ile Wakenya wengine wanaumia. Kuma Mũkũrũ-inĩ rĩu tũmũrĩke riboti itũ ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ. Ona thengia wa ũthii wa na mbere ũrĩa ũcenjetie mĩkĩre ya maũndũ ũheani-inĩ wa motungata ma ũrigiti o hamwe na ũthundũri wa ndawa cia kĩrĩu, matukũ tũrĩ no kũrĩ na andũ metĩkĩtie mangĩrwara no marigitirwo na ndawa cia mĩtĩ na amwe ao matingĩthiĩ thibitarĩ ingĩ tiga cia ndawa cia mĩtĩ. Kũringana na arigitani a ndawa cia mĩtĩ, mũigana wa andũ arĩa maretha motungata mao ũkoretwo ũkĩongerereka makĩria rĩrĩa marigita mũndũ na akahona thutha wake kũgeria thibitarĩ itiganĩte hatarĩ na umithio. No hihi ndawa ici irutaga wĩra na njĩra ĩrĩkũ? Njenga wa Wambui nĩ athiũrũrũkĩte thibitarĩ itiganĩte cia ndawa ici cia mĩtĩ na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Matuko maya tũrĩ mĩkĩre ya maũndũ ĩkoretwo ĩgĩcenjia o gwakĩa kumana na ũthii wa na mbere ũrĩa ũkanĩte na tekinoronjĩ cia kĩrĩu. Rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkĩte macini cia kĩrĩu cia gũthima na kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte, ũndũ ũrĩa ũhotithĩtio nĩ ataaramu na athomi rũhonge-inĩ rũrũ. No na kũhana ũguo kwĩ andũ matatambũrĩte maũndũ macio, na rĩrĩa marwara omoe magĩrĩirwo kũrigitwo nĩ ndagĩtarĩ a ndawa cia mĩtĩ. Tondũ ndawa cia mĩtĩ nĩ njega gũkĩra ingĩ cia kawaida. Ndathire ngĩheo ndawa cia asthma ngĩhingana ndĩ form 4. Ngĩheo ndawa cia gĩthũri ngĩnyua mweri ĩmwe gĩkĩhorera. He mĩrimũ batamenyaga, no rĩu ici wathiĩ thibitarĩ ya kawaida rĩ nĩ ũgũthimĩrwo wega na wĩrwo no mĩtĩ egũthũkĩra ndawa atarũ nĩ ũkuona ndĩ mũrenge kĩara haha. Rĩu ingĩahokire ndawa cia mĩtĩ rĩ no hathi haihĩtane ũndũ rĩrĩ nĩ ndathimwo ithimi ciothe, no rĩu arĩa mĩtĩ batie gũgũthima. Nakaba ndawa cia mĩtĩ tondũ akoo ndawa cia mĩtĩ ũngĩciĩtĩkia they do fast. Mweke kaunti ya Nairobi cemania na Abdalla Mkali ũrĩa umĩte bũrũri wa Tanzania gũka kũheana motungata ma ũrigitani na ndawa cia mĩtĩ kumana na ũingĩ wa andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ bũrũri ũcio gwetha motungata maya. Akiuga kaingĩ andũ maga kũhona thutha wa gũthiĩ thibitarĩ mokaga kũrĩ o. Kawaida ninachokifahamu mimi, mtu akiugua cha kwanza lazima aende hospitali. Sasa kinachokuja kufanya atoke hospitali aje huku
pengine hospitali pale anaweza tibiwa hata zaidi ya mara 4 alafu haponi. Sasa mtu wa aina hiyo ni lazima afikirie, nimekwenda hospitali mara 4, tatizo ni hili. Lazima aone kwamba hapana, hebu nijaribu na njia nyingine. Augite uge wake wa dawa cia miti ti guthomera thomeire, no ni undu ukoretwo ruruka-ini rwao agitutariria mithemba ya miti iria mahuthagira kurigitana. Kutoka Dar es Salaam mpaka mkoa mmoja unaitwa Kigoma pana kilomita 1250 kwenda kufika kule. Kwa ni safari ya siku kama 2. Kifika kule tunachimba. Na pia kwenye dawa hizi kuziandaa ni lazima uzichimbe kwa maombi. Kwa sababu ule mti unaokwenda kuuchimba pia kuna malaika wa ule mti. Utambue kwamba kila kilichopo hapa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Thibitari-inĩ wa Better Health Githurai turacemania na Gesho wa Wambui, umwe wa arigitani a dawa cia miti, akiuga we ambĩrĩirie gũthiĩ thukuru gũthomera ũrigitani o ta ndagĩtarĩ arĩa angĩ, no akĩhũgũkĩra ũrigitani na dawa cia miti kumana na ũmenyo wa ũrĩa irutaga wĩra. Nĩ ndĩ clinical officer njĩkĩte clinical medicine and surgery, ũcio nĩguo ĩyo nĩyo kothi yakwa ĩrĩa njĩkĩte. Ũguo niĩ ona thibitarĩ ĩyo yothe ingĩthiĩ ndute wĩra nĩ ngũruta thibitarĩ-inĩ o ĩngĩ yothe. Hau ngathi bũrũri-inĩ wa India kũrĩa gwĩtagwo New Delhi, ngathomera ũhoro wa kĩndũ gwĩtagwo pharmacognosy. Pharmacognosy nĩ study ya mĩmera na ũrĩa na medicinal plants ũrĩa cingĩteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Arauga dawa ciothe ciumaga mĩtĩ-inĩ na kaingĩ ngũrani ya dawa cia mĩtĩ na cia kĩrĩu ndĩkoragwo ĩnene, o tiga indo nini iria ciongagĩrĩrwo harĩ dawa cia kĩrĩu, no mĩrutĩre yacio ya wĩra nĩ hanaine. Atumia aingĩ andũ arĩa akũrũ makoretwo mathĩna ma arthritis, makoretwo mathĩna ma cukari, mathĩna ma pressure, nĩ marakinya handũ wakora mũndũ ũcio atũte thibitarĩ mĩaka mĩingĩ, mĩaka ta 50 anyuaga dawa hingo ciothe. No athiĩ clinic-inĩ iria cina dawa cia tradition, wakora nĩ ararigitwo na ihinda inini mũno ya mweri ũmwe kana mĩeri 2 na mathĩna make magathira. Kũringana na ndagĩtarĩ mũnene thibitarĩ-inĩ wa Karen Dan Gĩkonyo, dawa ciothe ciumaga mĩtĩ-inĩ, no he bata mũingĩ ũgathiaga kũrigitwo nĩ ndagĩtarĩ mathomeire wĩra ũyũ. Oh yes. Nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ a dawa cia mĩtĩ mekuo no ndimoĩ, but there must no mahako nĩ kũrĩ tondũ rĩrĩ indo icio tũtheka ciothe na cati nĩ twĩkĩrĩte rĩ mĩtĩ mĩtĩ-inĩ, ona igoti no mũtĩ nĩ mbamba ĩkũrĩte mũgũnda ĩgatuĩka igoti, ona kĩratũ gĩkĩ no ng'ombe yathĩnjirwo. Indo ciothe nĩ inyitanĩte. Akorwo nĩ kũrĩ ũmũthĩ akoe nĩ wĩcua ĩnayo rĩ ũka Kemri kwa research rehe mũtĩ ũcio waku ĩra acio marĩ kuo ataaramu atĩrĩrĩ mũtĩ ũyũ nĩ ũhoragia rĩrĩ malaria, no sawa ũkuoya mũtĩ ũcio ũgĩthĩo maĩ macio marutwo hekĩrwo germs ya malaria harĩa na yongererwo tuone kana nĩ gũkua. Very simple. No ona kũhana ũguo augĩte ona gũtuĩka ndoĩ ndagĩtarĩ ono ũmwe wa mĩtĩ gũtingiaga akĩũria mũingĩ wĩhũge tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩkungia andũ wara. Wabici ya ndagĩtarĩ nĩ aciũragia certificate yake hau. Niĩ ndathomire university na ngĩhĩtũka mwaka ũyũ na ngĩheo registration nĩ thirikari under this number. Mũtaratara ũcio nĩ mwega. Aya angĩ marĩge mena tũũndũ rĩ nĩ twethe njĩra ya kũmageria na kũmaregister nĩguo andũ aya conmen meheretwo na aingĩ conmen na aingĩ. Nĩ nyonete social media thimũ-inĩ andũ mena mbica ciakwa no mũgambo ti wakwa. Ũngĩrora wega nĩ kwena mũgambo ũcio ti wakwa, no nĩ ũrehetwo na njĩra atĩ nĩ niĩ ndĩraria na ti niĩ ndĩraria, ngoiga maũndũ itoigĩte kuga atĩ kũrĩ mũrimũ ũrahonwo haha no hana thikũ 3 ndĩna ndawa cia arthritis, ndĩna ndawa cia diabetes, ndawa cia mĩkiha. Kenya megwere njega macio mothe nĩ maheni. Kũringana na Chris Wambui ũrĩa nĩ mũtaaramu wa dawa cia mĩtĩ kuma Health Link mũciĩ mũnene wa Nairobi, we ahũgũkĩire rũrenda rwa thibitarĩ wake wa mĩtĩ kũrĩa ekĩrĩte maũndũ mamũkoniĩ na makoniĩ dawa iria ahũthagĩra kũrigita andũ, akiuga nĩ ũndũ ũmũteithĩtie gũthomithia andũ ũhoro wa dawa cia mĩtĩ na kũmateithĩrĩria gwĩthema gũkungio wara nĩ tũrĩa nĩme. Ndathiĩte gũthomera nursing na tũkĩrĩkia, no nĩ ũndũ wa interest ciakwa rĩ ngĩka kothi ya culture. Ĩno nĩ ũhoro wa ũndũire na mĩtugo.
tau ni ho tukite no tugakorwo tugika studies ya ta health link na tugakorwo tukimenya ati mirimu mingi na ina ugwati muingi nundu wa gukorwo andu magikorwo mena mihiriga tofauti ya thakame icio nicio twitaga the blood group tugakorwo tukimenya ati andu aingĩ mena mathina manda ni makorwo makigumira mundu wa blood group O hihi niki mundu wa blood group O akoretwo na mathina maingi manda gukira blood group ici ingi na maundu macio mothe no tukoretwo tukimautline haria website tondu tutingikihota kumatariria na kingi kuria kila mundu. Oho maugite itemi riao inene ni kugacirithia ugima wa mwiri bururi-ini makiria hoka ni guthie na mbere na uthuthuria wigie miti iria ingihonia mirimu iria iragia andu na gikiro kinene bururi-ini makiongerera ati ni mitaratara yo thuthuria makoretwo makirutithania wira kwa hakuhi na ruhonge rwa thuthuria no thunduri wa dawa rwa KEMRI. Kwa hapa pia tuna vibali, tuna kibali cha matibabu, pia tuna kibali ambacho kinaonyesha kwamba dawa hizi zimethibitishwa na mkemia wa tiba za asili na kutoa idhini kwamba dawa hizi ni ruksa kwa matumizi ya binadamu. Ndio wake taru ngiro na uko windo kivita yokoraga andu atwandikite ingi ni medical officers angi ni nurses angi wakora ni CEOs aria maruta wira ucio tondu mucio na medical background ugicoka umuthomithie na umufundithie na understand formulas iria ciratumika. Thirikari ni irenda gutuhakikisha ati bururi witu na ithuĩ turenda kwamukira indo iria cina less effect thiini wa mwiri witu kana cina side effect thiini wa mwiri witu no cigakorwo ci effective. Uguo nikio urakora andu aingi ni maroga na mateithikeire mundu aturite athiite thibitari na taringi akang'ang'ana na mathina ma marungo ndari arahona aingi magoka kwa mutumia njiriga guthondeka athondeketwo miaka makiria ma 30 uguo na ni ucio ni murimo wake na arokire na turamuteithia. Thutha wa maya mothe bata munene kuri murwaru wothe ni kuhona na itua ria no ukumurigita riumanaga na murugamo wake kuringana na ndagitari uria atamburite. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Jenga Waboi. Na ripoti ya Jenga wa Waboi ni tukwamba kuumuka nayo o hanini tu tugathie haraya riri no ikereka ria mbere twaigathi turi na mohoro mangi tukuharire. Gatha cia mwanya ni guthi na mbere kwirora mohoro ma Inoro thaa 3 na riu tugithi na mbere tuhiuke kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kwaga kundu gwa kuigwo ciana riria iri na macira makinyitie ceceni-ini cia borithi kana magoti-ini ni muhinga munene riria ciana iracaria kihoto. Gicunji kia 75 hari 100 nginyagia 80 kia macira maria mari magoti-ini kaunti-ini ya Kirinyaga makoragwo mahutanitie na kunyamario gwa ciana o hamwe na gutirikwo ni aciari ao. Kuma kaunti ya Kirinyaga uyu haha ni Boni wa Thuku. Igoti-ini ria ciana ria Kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga ni kwa andu kuma ikundi itiganite na iria ihutanitie na ihoto cia ciana macemanitie igongona-ini ria guthoma maingi makonainie utungata wa ciana na niguo gutaukwo ni ihoto ciao. Anyiti itemi ruhonge-ini ruria rurumbuanagia na ciana maugite ati kwaga gwa cikaro cia ciana ceceni-ini cia borithi ni undu wagiriire kurumbuyo niguo kunyihia macira maya. Then an officer comes to you anakuambia afande, huyu mtoto amesema imesemekana akae hapo lakini asiweke kwa seli na watu wakubwa. Then as he leaves your office he turns back to look at you and says, umesikia hiyo? Imesema na magistrate mwenyewe. He wants to drive that point home. Then you are left scratching your head. Where do I take this kid? Kuringana na afitha wa ciana gicigo-ini gia Kirinyaga Central, macira maingi maria mahutanetie na ciana ni magutiganirio ni aciari, kunyamario kana kuhahamwo kimwiri. Na kesi iria nyingi ikoragwo igiuka wabici ya ciana ikoragwo ikonie neglect, aciari kurekereria ciana hindi iria aciari mataraiguana kana riria mararua bara cia mucii ni makoragwo makirekereria jukumu ciao cia kurera ciana. Na icio nicio kesi iria nyingi tukoragwo tukidiru nacio thiini wa wabici ya ciana. Ruhonge rwa Kirinyaga rwa kiama kia mawakili rwa LSK rugite ati nimetikaniirie he bata gwakwo kwa nyumba ya ciana ceceni-ini cia borithi niguo kweherania ciana na andu agima.
nitukugia na a protection center iria ciana cioka itigatwaragwo cero ya kawaida kunyitanira na andu aria agima twetikaniria ati nitukunyitanira through framework itago ya CUC kana Court Users Committee onokorwo ni gucanga mbeca nini tucange tuthondeke center eo nigetha wona ciana citu cia Kirinyaga ciaretwo ha police station igatirito ta ciana na nitigatukanio na andu agima. Mucirithania wa igoti ria ciana Kirugu yaugite ati ruhonge rwa ucirithania ni rwihotorete gutuithanagia macira ma ciana na ihenya custody. So mwezi huu tunahakikisha kwamba tumezisikiza zile kesi, tumezipa kipaumbele na tunajaribu kuhakikisha kwamba tutazisuluhisha. Kando na hiyo, kando na sisi kutoa uamuzi kwa zile kesi, tunaweza pia kutumia mbinu tumeibuni kama koti kutumia mediation ambayo ni alternative dispute resolution. Wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi nayo yugite ati ni nyitete itemi hari kuiguithania macira mamwe matanakinyio magoti-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni wa Thuku na riboti ona riu tukiuma Kirinyaga tore kaunti-ini ya Nyandarua kuria arimi aria makoragwo magithinio ni tharikira cia nguo mwena wa Mukindu gicigo-ini kia ubunge kia Olkarau ni magunikite na uteithio wa irio kuma kuri thirikari. Aikaria matariirie kigiriko kiria makoretwo nakio kumana na tharikira ici kuria riu moritie thirikari kuingirira na kumahatura. Muingi uyu umirite kwamukira uteithio wa irio thengia ya kio kiria makoragwo nakio urimi-ini. Maugite tharikira cia nguo iria ciumaga iria-ini ria Orborosat na igacoka ikehitha ndemu-ini cia mai mwena ucio ni imatungitie hathara nene. Na ithio wa mbere ni wega njuge ati tutiraheo irio ni undu wa kugutara, turaheo irio ni tondu nyamu cietagwo nguo ni ciatwanangire irio citu ni andu tungiragethira ni andu tukao twihotete riu nguo ci ni ciokire ikiananga irio citu ciothe nikio twina ng'aragu na nikio rona andu aingi guku. Mukindu ni kundu kwa irio twendagia mbembe tukendia waru no kwa ihinda riri tutire kindu tungiendia ni undu wa nguo. Cukuru ni irahingirwo na ni mukioyo kawaida ati ciana cia hinga cukuru wira wao ni kuria turarigwo kuria tungimatwara tondu matire na kindu mangiria. Ithuĩ tuonete mathina matari moneka tondu riu nyamu ici ni ituthinetie igaturira irio cianjiriirie o irio cia mera na nginya thaa ici kabebe kana gatigaria hatire ona gutire itira cirite ciothe ikanina matire na megarurira matire na migunda ya kurima ogwo twe grupu nene turahe irio muthenya uyu wa umuthi na ndira hope ni gwetha irio ingi na ni nguka kumarehera nigetha mahote kwirugamirira. Makiaria hindi ya mihang'o ino iria terebetwo ni mubunge wa Nyandarua Faith Gitau na muteithiriria wa komishina wa rori Andreas Naderenga, aikari maugite mageria ma gukinyira kihoto na njira ya kurihwo hathara iria matungitio matire magia na maciaro. Onohoro wa compensation andu aya aingi ni mara compensatwo no ni menyete ati ti andu othe mekiritwo list-ini uguo ni turapambana nigetha maheo compensation na nigetha mathina maya menamo mahote kwirugamirira na njira njega. Tuko na tax za wild animals na tuko na tax pia za hizo viboko ambazo zimeattack wananchi, zimeattack the animals, zimeattack pia mifugo zao. Ndora tungihoya ni twehererio nguo nigetha ciana citu cigiage na kindu gia kuria cikahona. Twiragwo tuyuria ni tugwikagia thigatuika dormant kuria thiini inaenda inawekwa, tunakuja tunaletewa zingine tunajaza. Watu wamejaza wamechoka, hata ukipelekea saa hii watu form hawezi jaza. Ona gukire uguo thirikari yugite andu aingi matikoretwo magiteithika ni kwaga kuihuria mateta mao uria mabatie. Ngiribotera Inooro TV kuma itura ria Mukindu Olkarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Thegio Peter Mwangi ni riboti ona kuo kuria Uasin Gishu igongona ria mahoya ma mathiko marutwo atano a thukuru wa muthingi wa Arap Moi gicigo-ini kia ubuge kia Ainab Koi kaunti-ini ya Uasin Gishu ni ritafaneirio thukuru-ini ucio. Arutwo acio atano marari meki kigeranio gia KCPE na kuratuikanio maratongoragia mathomo-ini.
Itu rĩa kĩeha na maithori rĩtungĩire thukuru-inĩ wa Arap Moi mũciĩ-inĩ wa Eldoret, nyũmba na arata a bamĩrĩ cia arutwo 5 arĩa makuire mũtino-inĩ wa maĩ makĩrorera mĩĩrĩ ya endwa ao igongona-inĩ rĩa mahoya ma mathiko rĩrĩa rĩtabanĩtio thukuru-inĩ ũcio. Tuko na uchungu sana. Kama mzazi alikuwa ni kijana promising, Yeah, he was promising. Alikuwa very bright na alikuwa honest. So tunakubali tu sababu ameenda, Mungu amekubali. Tumwana tũu tũtano tũrĩa nĩ Godwin Kiprono, Anthony Kirwa Kipto, Evans Kiprimo Koech, Abel Kipkemoi na Caleb Kirui tũratambũrwo ta arutwo mararĩ na kĩo amu nĩo manyitĩrĩire namba 1 nginya 5 igeranio-inĩ cia kwĩyandĩkithia kĩgeranio gĩa KCPE. Tumewapoteza, walikuwa wanaitwa top cream katika shule. Hawa vijana 5 walikuwa index number 1 mpaka number 5 wote. Nilileta mtoto akiwa hai na kuja chukua akiwa ameenda. Hata sina la kusema sana, niko na usito sana. Aciari a ciana ici marĩ na maithori maingĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩao, ĩndĩ makauga gũkinyĩria rĩu matirĩ maramenyithio kĩrĩa kĩarĩire ciana ciao. Hata hadi sasa tuambiwa what transpired. Hatujapata actually, kila mtu anasema tunaona kwa media. Tuambiwa what really happened on that day. So bado tunajiuliza maswali sababu tunaona kwa media mara watoto walikuwa na walimu alafu wakaachwa peke yao, so hatujui hadi sasa hatujui. Mũrũgamĩrĩri wa mũkawa wa Amazement Park ũrĩa ciana ici ciacemanĩire na mũtino ũyũ onake nĩegwĩkinyĩtie mathiko-inĩ maya akĩhoya ũrekeri kũrĩ aciari na arata. Wanafunzi wetu wasikue wanashangaa uko nje juu ya mambo kama hiyo. Gavana wa Uasin Gishu Jonathan B, mũmbunge wa Ainabkoi Chepkonga nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa mahoete arĩa mahutĩtio metĩkĩre kũhanĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Abdul Hakim Gachago.